Ihinda rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ riumanaga thutha na kũhingũrwo gwa thukuru mwaka ũkĩambĩrĩria, aciari makĩũrio kũhũthĩra wega mbeca iria macokanĩrĩirie, kuona tarĩki 6 mwaka ũkĩte nĩ matanyĩtwo gũgacokia ciana thukuru. Tigarĩtie ciumia 2 tũhingũre cukuru, athuri tũkĩrĩa na tũkĩnyua, tũririkane mabuku, mweri 6 nĩ tũgakorwo tũgĩcoka cukuru. Kũringana na mwalimu Vincent, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ, mahuthĩro ma irio, nguo na ikeno cia mĩthemba nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mahũthĩro ma igũrũ, akĩũria aciari kũgĩa na wuigiririki. Kũngĩkorwo kũrĩ thoni nene mũno atĩ we nĩ ũroiga kama tulivyo na kiumia kĩa mbere ciana igĩthiĩ Kanjũkũ na Kĩeni na ndekei mwana waku nĩ wa mbere gũcemania nake akĩinũka. Maya mokĩte rĩrĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo morĩtie aciari kũmenyerera na gũikara marĩ maitho, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo ciana nyingĩ ciũragĩra ũnyui-inĩ wa njohi na mĩthemba ĩngĩ ya ndawa cia kũrebia. Makĩaria thukuru-inĩ wa Zitek mwena wa Ruiru, anyiti itemi aya oho nĩ morotete ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. To the students during this festive season, what I can encourage all of us to consider is all seasons as a student, you're supposed to know that you remain a student despite the season. So as you enjoy, please remember that you have a future and we need you because tomorrow you are the leaders of this nation. Ihinda-inĩ o rĩu aciari makĩũrio kũgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na ciana, kuona ũũ noguo mangĩhota gũkũũrana maũndũ ngũrani marĩa marathiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.